Nĩ muthenya ũngĩ mũnene twarathimirwo nĩ nyene na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayo. It's a feel good Friday kana Friday ya kũigua wega. Nyambe ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ gwakũrana na magathĩti ma muthenya wa ũmũthĩ. Tũrakundio nĩ mũthuri ti Gatonye mena kuma kũrĩa studio cia Kameme kayuka mũingĩ. Karibu sana. Thacio gũnetha mwagatiga ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 6 mweri-inĩ wa February tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ no na itambĩte kũrika ngathĩti-inĩ. Ndĩrenda gũkũririkania bengi ya NCB iria ndĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ithatũ nyambĩrĩirie na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno nĩga illusion of numbers na kĩama kĩrĩa kĩrorotwo haha nĩ kĩama kĩa UDA. Kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ kĩrageretie kuonania icoka ciakĩo hĩndĩ ĩrĩa arĩa marenda tigiti wa kĩama gĩkĩ kũhũranĩte itiganĩte maretĩtwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Riboti nĩ iroiga atĩ andũ makĩria ma 12,300 nĩo maroimĩrĩte kũrĩa State House makiuga no mende tigiti wa kĩama gĩkĩ kũrũgama itĩ itiganĩte kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. No ngathĩti ĩno ĩroiga kĩũndũ gĩkĩ nĩ ta illusion, nĩ ta kwĩhenia. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩrehenia na namba ciarorwo. Maũndũ ma kĩama gĩkĩ ti marirũku ta ũrĩa atongoria kĩama gĩkĩ marenda gũtuonia. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩthiĩte na mbere na gũkundera. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩroneka nĩ gĩthiĩte na mbere na kũmoca kũrĩa kũmwe kĩanyitagwo mbaru mũno gĩcigo-inĩ ta kĩa Mount Kenya. Na kũratuĩka harĩ andũ aya ndagweta 12,000 na makĩria ma 300 arĩa marathiĩte kũrĩa State House, hakuhĩ nuthu maroimĩte kũrĩa mwena wa Rift Valley. Nĩ kuonania kĩama kĩa UDA rĩu gĩtigĩtwo kĩhana tarĩ kĩama kĩa Rift Valley. Maũndũ ma kĩama gĩkĩ ti marirũku na matithiĩte wega ta ũrĩa abithaa kĩama gĩkĩ mangĩkorwo makĩenda gũkwĩra nĩ ngũka na ngũtaria ndeto icio wega tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwakĩha mũno. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa family ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtindĩkwo mũno nĩ mũrimũ wa cancer. Kĩeha na kĩgirĩko kĩa family ĩno, andũ 5 gũtindĩkwo nĩ cancer, mwana nĩ marĩkĩtie gũkua andũ 5 a family ĩmwe. Na maũndũ marĩa magĩkoretwo makĩgerera nĩ ũndũ wa thĩna wa mũrimũ ũyũ wa cancer. Kũngĩ na ngathĩti ĩno no ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria kĩgirĩko kĩa arwaru a cancer. Kĩgirĩko gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere na arwaru a cancer nĩ maroiga mathĩna nĩ maingĩhire o kuma hĩndĩ ĩrĩa twacenjirie kuma mũtaratara ũrĩa twatũire naguo wa NHIF tũgĩthiĩ SHA. Arwaru aingĩ a cancer maroiga SHA nĩ kĩgio, SHA nĩ ruo rwao, SHA nĩ kĩgirĩko tondũ na mathiĩ kũrigitwo marekora matirona ũrigiti. Rĩngĩ maũndũ ma rũtha rwa kũheana ũrigiti magacoka gũtuĩka nĩ maregucia mũno, maita maingĩ magatinda kũrĩa Kenyatta matarĩ na ũrigiti atĩ mĩtambo ĩrĩa ĩtagwo ya SHA nĩ haraganire. Arwaru no kũrĩra mararĩra na maroiga narĩ korwo matũtiacenjirie kuma NHIF tũgĩũka ĩno SHA tondũ ĩno SHA nĩ ruo rũtheri. Maũndũ macio nĩ maratario nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Day ngathĩti ĩno rega millions stay at starvation. Ngathĩti nĩ gũtarĩria kĩgirĩko kĩkuo na ngathĩti nĩ gaceka koiga mamilioni ma Kenya nĩ mangetheirwo nĩ ũgwati wa ng'aragu. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na gũtindĩka kaunti 23 nĩkuo kwĩna thĩna wa ng'aragu na mũno kaunti cia rũgongo rwa bũrũri wa Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria nginya gwakinya handũ thukuru imwe igacoka gũtuĩka nĩ ihingĩtwo tondũ gũtirĩ ciana ingĩkĩhota gũthiĩ thukuru kwĩna ng'aragu ta ĩno. Nĩ andũ matindĩkĩtwo nĩ ng'aragu nginya magagĩkorwo nĩ mathamĩte mĩciĩ-inĩ yao, gũtirĩ maĩ, koguo thukuru igakĩhingwo. Ngathĩti nĩ gathiĩ na mbere na gũtarĩria ng'aragu ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Minister wa Ngirigacia nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩmi, aroiga atĩ arĩmi mena irio cia kũigana no arĩmi nĩ kũrega mararega kwendia irio ciao. Na agacoka akoiga atĩ thirikari nĩ ĩrenda kũgũra mĩhuko milioni 1.7 ya magetha ma mbembe no arĩmi atianga nĩ maregete matwarĩte thoko-inĩ cia gĩthirikari o makũnia 100,000 rĩa 86. Rĩu arĩmi mararutirwo mũkana makerwo no nginya maneane magetha marĩa menamo na arĩmi ngũcia no ko marakenda marĩho ũrĩa kwagĩrĩire. Macio nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũciinĩ rũrũ. Ngĩtarĩria rĩu maũndũ ta ũrĩa maraheanwo nĩ ngathĩti ya The Standard. Kĩama kĩa UDA nĩ kĩrageragia kuonania icoka ciakĩo hĩndĩ ĩno President William Ruto aretĩte andũ arĩa marenda tigiti wa kĩama gĩkĩ gĩthurano tũrorete kĩa mwaka wa 2027. Andũ aya othe nĩ maretĩtwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Andũ makĩria ma 12,000 nĩ maroimĩrĩte na magokĩra magathiĩ kũrĩa State House makiuga atĩ nĩ makarũgama na kĩama gĩkĩ kĩa UDA thĩinĩ wa itĩ tofauti. Na gaka ngathĩti ĩno raiga nĩ kaũndũ President William Ruto karamũkenetie na njĩra nene mũno. President nĩ akoretwo akiuga tarorai kĩama gĩkĩ gĩakwa nokĩo kĩama kĩrĩa kĩrangu mũno, kĩo kĩama
kiama kiria andu marenda kurugama nakio na kiama giki kirageragia kuonania ati ni undu wa namba eno gwikorwo iri nene andu makiria ma 12,000 kumira makiuga ni marenda tigiti wa kiama makageria gwikama na ndeto eno makoiga ati kiama giki nokio kiama kiria kiri na ngumo nene bũrũri-inĩ wa Kenya no ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkarora maũndũ maya mothe na ngathĩti ĩno roiga yarora maũndũ maya mothe ĩragĩta na gĩthũngũ ĩrĩa ĩtagwo Fool's Paradise nĩ kuga nĩ kwehenia kwa ngoro na gĩkũyũ kĩega nĩ kuga nĩ gĩkeno kĩrĩa gĩtagwo kĩa maratathi nĩ gũkenio nĩ kĩrotanyo nĩ tondũ maũndũ ma kĩama gĩkĩ kĩa UDA ti kũrirũka mararirũka maũndũ maya ti kwagĩra magĩrĩte maũndũ nĩ kũmũcama mocete na arĩa marakena kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA nĩ gũkenio marakenio nĩ kĩndũ hatarĩ nĩkĩ reke ngũtarĩrie ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga tondũ namba ciarorwo wega ndeto ya kĩama gĩkĩ kĩa UDA ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ ndeto unsettling nĩ ndeto ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩagagia ene kĩama na ndeto ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmahahaũra ona tayari no okorwo nĩ makĩhahũkĩte kĩama gĩkĩ nĩ gũte gĩtete na gĩgate na njĩra nene mũno korwo kĩanyitagwo mbaru na gũkoneka kĩama kĩa UDA rĩu gĩtigĩtwo kĩhana tarĩ kĩama gĩa gĩcigo kĩmwe kĩa mwena wa Rift Valley ona he ũgwati mũnene atĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA rĩu nĩ gĩgũte kĩrũgamo gĩakĩo gĩa kĩama kĩrĩa kĩonekaga kĩrĩ kĩama kĩaiyũkĩtio gĩa gĩbũrũri kana kirugamo gĩakĩo ta kĩama gĩa gĩbũrũri reke ngũkundie ndeto ici wega kahora nyambĩrĩirie harĩa mbere kĩama kĩa UDA ngathĩti ĩroiga kĩna nditi na kĩgeri kĩnene mũno ũndũ ũyũ nĩ ũronanirie thutha wa kĩama gĩkĩ kũrugũria list ya andũ arĩa marenda tigiti wa kĩama tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 ũndũ ũyũ nĩguo tuonetie wega ũmoci ũrĩa wĩho thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA President William Ruto na atongoria angĩ a kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ makoretwo makĩhũra gĩthũri mũno na makoiga atĩ kĩama kĩa UDA no kĩo kĩama kĩrĩa kĩrĩ na ũthiũ wa kĩbũrũri nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩrĩ na ũthiũ wa Kenya atĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩiyũkĩtio na gĩgacoka gũtuĩka nĩ kĩhoketwo Kenya handũ ya rũma no numbers ironania maũndũ tofauti ndeto nĩ iracokire kumbũkana wega hĩndĩ no President William Ruto aretanĩte kũrĩa thingira-inĩ wa iregi aretĩte andũ arĩa maracoka gũtuĩka nĩo marenda tigiti wa kĩama nĩgetha marũgame itĩ-inĩ itiganĩte namba itihenanagia namba ciaragio ũrĩa kũrĩ na rĩu tũkĩrora numbers kĩama kĩa UDA gĩtigĩtwo kĩrĩ kĩama kĩa Rift Valley peke yake tondũ harĩ andũ makĩria ma 12,000 arĩa maroimĩrĩte kũrĩa State House kuga atĩ no mende tigiti wa kĩama makĩria ma nuthu ya andũ aya maroneka maroimĩte kũrĩa mwena wa Rift Valley kĩama gĩkĩ rĩu kũratuĩka hena nganja kana kĩama gĩkĩ nĩ gĩgũgĩkorwo gĩgĩcokia ngumo ĩrĩa kĩarĩ nakĩo hĩndĩ ĩrĩa twakinyaga ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022 na nganja ciothe nĩ ithirĩte kĩama gĩkĩ nĩ kĩroneka nĩ gĩtete ngumo ĩrĩa kĩarĩ nakĩo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya twarora numbers kĩama kĩa UDA kĩrathiĩ na wagathuathua gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na ona tũkĩrora andũ aya ndagweta andũ 12,300 aya maroimĩrĩte State House makiuga no mende tigiti wa kĩama na beno onayo nĩ ĩronania ngumo ya kĩama kĩa UDA nĩ gũcoka ĩcokete thĩ ũringithanĩtie na ũrĩa maũndũ mahanaga mwaka wa 2022 mwaka wa 2022 andũ makĩria ma 20,000 nĩo moigĩte nĩ makarũgama na kĩama gĩkĩ kĩa UDA andũ makĩria ma 20,000 nĩo moigaga no mende tigiti wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA na angĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ kĩama gĩkĩ gĩ thirikari-inĩ tũraria ũhoro wa andũ 12,000 tayari ũndũ ũcio wĩ wiki nĩ ũndũ ũratuonia haha hena igeca na haha tũtingĩkorwo tũkĩhũthia ndeto ĩno ũtingiarua andũ 8,000 gaka nĩ kaũndũ gatangĩhũthio angĩkorwo mwaka wa 2022 andũ 20,000 nĩo moigaga kwenda tigiti wa kĩama gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa gĩ thirikari-inĩ na ũgacoka ũkona hena ũkunderu wa andũ 8,000 gĩkĩ nĩ kĩũndũ already kĩratuonia he maũndũ makaretwo mategũthiĩ wega kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA no reke tũcoke harĩ numbers ici ndagweta ici irarĩ kũrĩa State House Ana marathiĩte State House nĩ andũ marenda itĩ itiganĩte kuma o gĩtĩ kĩrĩa kĩa igũrũ kĩa governor nginya gĩtĩ kĩa MCA no nuthu kwa mũhiano ya arĩa marenda tigiti wa kĩama kĩa UDA kũhũrana itĩ cia ũgavana aya nĩ andũ maroimĩte gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley Mount Kenya gũkoneka andũ arĩa marenda tigiti wa kĩama kĩa UDA gwetha gĩtĩ kĩa ũgavana andũ aya ti aingĩ na to Mount Kenya ona kũrĩa mwena wa gĩthii UDA nĩ kũgĩroneka ĩgũgĩkora na nditi nene mũno Kisii mwaka wa 2022 yahete President William Ruto kura 213,600 Raila Odinga no wahetwo kura iria nyingi ahetwo kura 394 na igana rĩmwe ũguo no ngĩrora mwaka wa 2022 no tuge William Ruto na Raila Odinga matiaraihanĩrĩirie mũno kũrĩa mwena wa Kisii aya nĩ andũ matwaranĩte haha kwa haha no rita rĩrĩ ngathĩti ĩno roiga no mũndũ ũmwe tu ũrĩa yumĩrĩtie akoiga no ende tigiti wa kĩama kĩa UDA gũkorwo akĩhũranĩra gavana wa Gĩthii mwena wa Nyĩrĩ no andũ erĩ tu maroigĩte no mende tigiti wa kĩama kĩa UDA gũkorwo magetha gĩtĩ kĩa ũgavana thĩna nĩ atĩ nginya andũ arĩa metagwo diehards ateti arĩa managĩrĩra mũno makiugaga no makwĩre kĩama kĩa UDA onao nĩ marehithire hĩndĩ ĩrĩa kĩama gĩkĩ kĩramabataraga matinetĩkĩra gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ĩno president aretanĩte ũyũ nĩ ũndũ
Urathi na mbere na gutuonia uhinga wa ateti muthenya aya ni ateti matindaga makianirira ciĩgiĩ kĩama kĩa UDA muthenya ni ateti matindaga makianirira uria kĩama kĩa UDA no kĩo kĩna ngumo gwetanwo moige kana no mende tigiti wa kĩama aingĩ nĩ kwĩhitha marehithire matinetekera gũthiĩ kũrĩa State House hena ũhoteku mũnene aya ateti ona makiaragia maũndũ ma UDA mathaa ma muthenya ni ateti arĩa makugaga magathiĩ macemete mathaa ma ũtukũ na hena ũhoteku aya ni ateti magagĩkorwo makihutatĩra kĩama gĩkĩ tũgĩkinya mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 kuria muthia-inĩ kana ona mwaka turorete wa 2027 nona kuri uguo kĩama gĩkĩ tũkĩrora numbers gũkoneka nĩ kĩna ngumo gũkũ Nairobi na no kĩrĩ na ngumo kũrĩa mwena wa Naikuru Nairobi andũ 968 nĩo maroiga no mende tigiti wa kĩama gĩkĩ gwetha ite tofauti na kuo Naikuru andũ 690 no mwe nĩo mareyumĩrĩtie makiuga no mende kũheo tigiti wa kĩama gĩkĩ kũrĩa mwena wa Nandi kũroimĩrĩtie andũ 628 no ndeto iria kũratuĩka ikwagithia anene a kĩama kĩa UDA toro nĩ ndeto ĩno ndagweta ĩgĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩahatire iti hakuhĩ ciothe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mwaka wa 2022 kũneo tigiti wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA hĩndĩ ĩyo ya 2022 kwarĩ ũndũ ũmwe na gũkorwo nĩ wanengerwo gĩtĩ andũ arĩa mahotire na ciama ingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matingĩihũra ciara cia moko merĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia ũrĩa kĩama gĩkĩ kĩa UDA kĩarĩ na ngumo na ũrĩa kĩiyũkĩtio na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na gũkoneka maũndũ nĩ macenjetie no ho ririkane Mount Kenya yahire President William Ruto kura makĩria ma milioni 3.5 mwaka ũcio wa 2022 thaici andũ arĩa marenda tigiti wa kĩama kĩa UDA othe maturanĩirwo kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ andũ 2,646 aya nĩ kuga atĩ aingĩ ona mangĩtarwo harĩa arĩa othe marenda gĩtĩ nĩ gĩkĩro gĩa 21% no aingĩ ona arĩa maroiga nĩ marenda itĩ kana nĩ marenda tigiti gwetha itĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na tigiti wa kĩama kĩa UDA aingĩ nĩ arĩa marenda gwetha gĩtĩ kĩa MCAs mwaka wa 2022 tigiti wa UDA wahanaga nyama ĩrĩa ĩtagwo ya rũkũri gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩethagwo mũno rĩu andũ nĩ tigiti wa kĩama kĩa UDA mareherera ta ũrĩa mũndũ ehagĩrĩra mũgwe wa gũtherereka kũndũ ta kũrĩa mwena wa Embu Murang'a Nyandarua na Laikipia gũtirĩ mũndũ ũrathiĩte kuga no ende kũrũgama kũhũranĩra gĩtĩ kĩa ũgavana na tigiti wa kĩama kĩa UDA gũtinoneka mũndũ orona ũmwe kũrĩa mwena wa Nyeri Kirinyaga na Meru kũroimĩrĩte oro mũndũ ũmwe tu akiuga no ende tigiti wa kĩama kũhũranĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana gĩtĩ kĩa women rep kũrĩa mwena wa Nyandarua no mũndũ ũmwe tu ũroimĩrĩte akiuga no ende tigiti wa UDA Tharaka Nithi na gaka nĩ kaũndũ ga bata tondũ Tharaka Nithi nĩ mũciĩ kwa Deputy President Kithure Kindiki ngathĩti ĩno raiga no andũ erĩ tu mararũgamĩte makoiga no mende tigiti wa UDA gũkorwo magĩetha gĩtĩ kĩa ũgavana Nyeri nakuo no mũndũ ũmwe tu peke yake ũrarũgamĩte akũiga no ende tigiti wa UDA gũkorwo agĩetha gĩtĩ kĩa women rep atongoria bata gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya amwe kũratuĩka ona matinathiĩ kũrĩa State House kuonania hinya wa kĩama gĩkĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ũthiĩte na mbere na kũmoca kwaga gũthiĩ nĩ kuga aya he ũhoteku matikenda kũigua UDA tũgĩkinya mwaka wa 2027 aya ningĩ nĩ kĩũndũ kĩronania ona no gwĩkorwo no gweterera metereire matangathe nĩ mahutatĩire kĩama gĩkĩ kĩa UDA tũraria ũhoro wa andũ ta governors Kimani wa Matangi wa Kiambu Irũngũ Kang'ata wa Murang'a Joshua Irũngũ Odoma na Susan Kĩhĩka othe matinathiĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi ona mũndũ tano wa igũrũ ũrĩa ũkoretwo arĩ na kwaya ya gũthiĩ na mbere na kũgathĩrĩria UDA na kũgathĩrĩria President William Ruto ona ndanathiĩ kũrĩa State House wa igũrũ ndarakĩrũgama gĩtĩ kĩa gavana no nĩ akoretwo akiuga no ethe itĩ ingĩ na gũkoneka onake no ko ndareciria ona angĩgĩkorwo nĩ agagĩkorwo agĩetha gĩtĩ kĩngĩ ndakarũgama na kĩama gĩkĩ kĩa UDA MPs arĩa marehithĩte na makaga gũthiĩ kũrĩa State House odoma na senators kũratuĩka nao nĩ kĩhĩri ngathĩti ĩno nĩ ĩragweta amwe arĩa marehithire mahinda-inĩ ma mũthia na matinathiĩ kũrĩa State House nĩgetha monanie no mende tigiti wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA kũrĩa mwena wa Western Busia gũtirĩ mũndũ ũrenda tigiti wa kĩama kĩa UDA kũrũgama gĩtĩ kĩa ũgavana Vihiga nakuo no mũndũ ũmwe tu kũrĩa maũndũ maronekaga me mega nĩ kũrĩa mwena wa Bungoma tondũ andũ ana nĩ maroiga no mende tigiti wa kĩama kĩa UDA kũhũranĩra gĩtĩ kĩa ũgavana na kĩama kĩa UDA ngathĩti noraiga ona maũndũ mahana ũguo no kĩrageria kwĩihũria na no nginya kĩihũrie siasa ihana ta bara ona bara-inĩ kana siasa-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhatĩrĩirio mũno na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na kũmoca arĩa me maũndũ-inĩ maya moigaga nĩ kwega mũno tondũ ndũngĩtĩkĩra kuga maũndũ ti mega no ũma nĩ atĩ kĩama kĩa UDA maũndũ nĩ maroneka no marathiĩ na mbere na kũmoca ũguo kĩama gĩkĩ kĩa UDA
nä kä rathiä na mbere na kå ihå ria må no na gä koiga maå ndå nä mega biå ona maroiga maå ndå nä hä ndä mega gå kä ra mbere makoiga kä ama nä kä rendwo må no na atä mamirioni ma Kenya nä monanä tie mwĩhoko na kä ama gä kä kä a UDA no haha no nginya anene a kä ama kä a UDA gå korwo atä nä mathiä te keheri-inä na mathiä keheri-inä no gå gä korwo marathire kå rania nä atä a kå rathiä na mbere tondå kä å ndå kä rä a marendaga gä korwo atä gä kia kuonania hinya wao kä å ndå gä kä nä kä o gä cokete gwä kwo thuthuria na kä å ndå gä kä gä gacoka kuonania ũmocu må nene å rä a menaguo no ririkane no tene tondu githurano ni kia mwaka turorete ni kuri andu aingi metereire gukana ruga ithurano cia kuhiriria uguo angiko tayari dalili ni ciambiriirie kuonania andu matirenda tigiti wa kiama gikita giciuni kia Mount Kenya uririkane ka uria tugwikorwo tugithie na mbere noguo maundu mangioneka ni meguthie na mbere na guthuka muno no wega ningi uririkane kiama kiria gi thirikari ni ti kiama turari horo wakio ni kiama gi thirikari ni ti kiama kia mung'ethaniro andu ni mendaga gwikuruhania na thirikari ni undu wa uguni uria ukoragwo wiho thirikari-ini na ateti aria mathia mung'ethaniro nio mehithaga na mehithaga nginya ndagika ya muthia ateti aria me thirikari-ini matiehithaga muno aria me mung'ethaniro-ini nio mehithaga makaruga ndagika ya muthia kwoguo tukihuthira umenyo uyu maundu no magikorwo makirutira kiama kia UDA thikũ-inĩ tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ aria othe marethaga tigiti wa kiama kia UDA kũhũranĩra itĩ cia MCA maturanĩirwo nĩ andũ 10,000 no harĩa aya ndagweta andũ 10,000 makĩria ma andũ 4,000 o rĩngĩ nĩ andũ kuma gĩcigo-inĩ kia Rift Valley na thengia wa MCAs ona tũkĩrora MPs aria aingĩ marenda tigiti wa ũmbunge na kiama kia UDA Nairobi nĩyo namba ĩmwe ĩgacokwo nĩ Nandi igacokwo ni Baringo igacokwo ni Uasin Gishu o ringi haha Rift Valley niyo ironeka muno tuki aria marenda gite kia useneta Nairobi nikuo kwina andu aria ingi marenda tigiti wa kiama kia UDA kurugama gite kia seneta no Nairobi icoketwo ni Elgeyo Marakwet igacokwo ni Nandi igacokwo ni Naikuru o pate ni ndagwete ya Rift Valley igacoka kuoneka ni ecokera no tugitigana na icio cia numbers na maundu maria meyumiritie thutha wa namba ici tuthie githina kingi kiroimirire kiama kia UDA ni kironeka ati ni kirageria kumatia ndugu yake na kiama kia UDM na kiama kia ODM no horo uyu ngathĩti ĩno nĩ ĩratariria uyu rekekire kuria thingira-inĩ wa irigi wata kurehe mwĩkũyanĩro o ũngĩ mwerũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maroimĩte mwena wa Nyanza arĩa marathiĩte State House makiugaga no mende tigiti wa kiama gĩkĩ kia UDA Peter Karuma nĩ oigĩte arĩa othe maroimĩte Nyanza gũthiĩ State House atĩ nĩ ateti akoroku na atĩ matigwĩtĩkĩrio gũkorwo makĩagagia kiama kia ODM kũrĩa mwena wa Nyanza na ningĩ aroiga atĩ areciragia na kariko na kiama kia UDA ati ni magatiganira iretagwo zoning akoigana recigaire ni magatiganira uguo ciama ici itige gukana rugamia ateti mucie wa kiama kiria kina nguo mucie ucio uguo Karuma aroigaga kiama kia UDA gitibati gukorwo gikirugamia andu mwena wa Nyanza nao mage kurugamia kuria kiama giki kia UDA kinyitagwo baru muno na aroiga andu a Nyanza aria marathite kuria State House arametire political reject uguo haha ona hota gukorwo akirehe ngurutano njeru muno koguo ngathĩti uria ratariria kiundu giki kirendagwo kuonanio ati nĩ gĩacokana ũrĩa kĩama gĩkĩ kia UDA kĩna ngumo numbers ciarorwo maũndũ makoneka tiguo mahana kĩama gĩkĩ nĩ kũmocete na maũndũ matironeka memega muno ta gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya nĩngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ no ndĩrenda o rĩngĩ gũcokerera ndeto ĩno Nyambe ngũnyite ũgeni o rĩngĩ gũkũ nĩ gwakũrana njoke ngũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtũtambũra na gũtũcagũra tũkũmenyithie marĩa me magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na gũkundio magathĩti-inĩ mũthuri ti Gatonye MBUGUA kuma kũrĩa studio cia Kameme kayũ ka mũingĩ ndagĩka-inĩ ĩno rĩu ndĩrenda gũkũria na gĩtĩo mũno wambe subscribe channel-inĩ ĩno kũngĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe channel-inĩ ĩno subscribe nĩ gwa bata mũno tondũ hĩndĩ ĩyo yothe video ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩa ĩkoragwo wĩ wa mbere kumenyithio njoke ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra marĩa megũkorwo makĩhanĩka kũrĩa iharo-inĩ weekend ĩno tũrorete nĩ game week 24 koguo tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria magathĩti karibu sana magathĩti aya gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard ĩrathiĩ na mbere na gũthũrima thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 9 rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ arutwo 87,000 arutwo gũtarĩ arĩa metagwo ghost students atĩ nĩo makoretwo mahatĩrĩtwo thĩinĩ wa rekondi cia gĩthomo o rĩngĩ gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩratuonia kũrĩa mbeca ikoretwo ikĩrĩrwo tau nĩ kuonekete atĩ thukuru imwe cia secondary na primary ona nĩ thukuru gũtarĩ gwakorwo nacio na ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ maũndũ maya
maothe nĩ maronania gũkũ nĩ kuo mbeca ikoretwo ikĩũrĩra tondũ ici thukuru nĩ thukuru iria ciĩtagwo ghost nĩ thukuru gũtarĩ no thukuru ici igacoka ikerwo atĩ ciyũire arutwo ũguo thĩna ũyũ nĩ mũnene kwĩna ghost schools kwĩna ghost students na thukuru ta ici na arutwo aya magĩkoretwo magĩtarwo mathabu-inĩ ma gũtũmĩrwo mbeca iria ciĩtagwo cia capitation koguo ici nĩ mbeca itũmagwo andũ magagĩcoka magaciruta magacihibita wega ndeto ici ciothe iria riboti-inĩ ya ũthuthuria wa mathukuru ĩno nĩ riboti yekirwo mwaka mũhetũku na riboti ĩno yarekererio mũthenya wa ũmũthĩ riboti ĩno yarekererio nĩ tũkũmenya wega maũndũ maya makinyĩte nginya hangĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard. Leo kamati ya IBC nĩ amũrĩte director wa mĩhang'o ya gĩthurano wĩtagwo Moses Ledama Sunkuri nĩ amũrĩtwo gũtuĩka CEO mũnyitĩrĩri thĩinĩ wa kamati ĩno ya IBC. Sunkuri egũkorwo akĩnyitĩrĩra ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 o gũgĩthiĩ na mbere na gwethwo CEO mwerũ kana hiyo na gwĩkinya handũ agĩcoke gũtuĩka no gũkindĩrwo no egũgĩkorwo arĩ mũnyitĩrĩri kahinda gaka ndagweta ka mĩeri 6. CEO wa Kabere Marjan Hussein Marjan kũbutwo abutirwo wĩra na arabutirwo wĩra thutha wa thigithigi nene mũno ciĩgiĩ ũgũri wa macini cia gĩthurano. Mũng'ethanĩro nĩ ũraregete biũ ũhoro wa ngwatanĩro ya IBC na kambuni ĩtagwo Smartmatic ĩno nĩ kambuni ya Venezuela ĩno nĩ kambuni ĩrĩa yatwete macini iria ciahũthĩrĩtwo ithurano-inĩ maita merĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. No maũndũ maya mothe ma kambuni ĩno nĩ magĩkoretwo me maũndũ ma ngurutano maũndũ ma thigithigi. Mũng'ethanĩro nĩ ũroigaga atĩ kandarathi ĩno ya Smartmatic atĩ nĩ yerũhĩtio na makoiga matingĩtĩkĩra maũndũ ta maya atĩ ĩno nĩ njama ya maũndũ ma ũici na ũthogi wa gĩthurano. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kũratuĩka atĩ nĩ kĩrainũkirie Marjan maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria kĩgirĩko kĩa famĩlĩ ĩmwe ĩrĩa ĩtindĩkĩtwo mũno nĩ ndwari ya cancer. Ĩno nĩ famĩlĩ ya mũndũ ũretwo Brian Tende na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũrĩa cancer ĩmagagĩtie o kuma mwaka wa 1993. Hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio ndagweta 1993 nĩguo mũtumia wake wa mbere ũyũ wa mũndũ wĩtagwo Tende oragirwo nĩ cancer ya nyondo. Thutha ũcio ndaimono ĩno ya cancer nĩ ĩcokete ĩkoraga ithe ĩgacoka ĩkoraga nyina. Tareke gũtarĩria ndeto ici wegega na njĩra ndikandikĩru. Mũthuri ũyũ etagwo Brian Tende Mwakuro. Cancer ĩmũthĩnĩtie biũ na cancer nĩ mwagagĩtie na ĩmũtigĩte arĩ na maithori maingĩ mũno. Cancer gwake yahandire tarĩ ndaimono yũkaga tuo hĩndĩ ya magetha kũgetha na gũcoka kũmanyarira. Mũtumia wake wa mbere Otogo Ndoiga oragirwo nĩ cancer mwaka wa 1993 na mũtumia ũyũ akoretwo o hĩndĩ ya heo mwana. Mũthenya ũmwe akĩongithia mwana nĩ acokire kũigua nyondo yake ĩrĩ na gĩthũkũrũ kumbe yarĩ cancer na kuma aigua gĩthũkũrũ gĩkĩ nyondo-inĩ yake no gũcoka acokire gũtwarithio ihenya nĩ cancer na agĩcoka gũkua. No athianga mũthuri ũyũ nyina nake agĩcoka kuonwo na cancer ya njĩra ya ũciari nake ithe agĩcoka kuonekana cancer ya mũthiori. Acio erĩ nĩ macokire gũkua. Ningĩ tũgĩkinya mwaka wa 2015 mũriũ wake wĩtagwo Harold nĩ ambĩrĩirie kũgĩa mathĩna ma ngingo na hĩndĩ ciothe mwanake ũyũ nĩ arĩagwo nĩ mũtwe na agacoka akanunuha. Mwanake ũyũ maũndũ maya magĩkĩka arĩ high school magĩgĩthiĩ thibitarĩ kawaida. Mũthenya ũmwe mwanake oimĩte thukuru Mwakuro kũratuĩka nĩ acokire kũmũrora akĩona ngingo yake nĩ arĩ na ũimbo akĩmwĩra athiĩ thibitarĩ magĩka test macokire gwĩtwo thibitarĩ metwo thibitarĩ macokire kwĩrwo mwanake arĩ na cancer ngingo na gwĩcoka gũtuĩka atĩ cancer ĩno nĩ yathiĩte mũno. Makĩambĩrĩria ũrigiti na hĩndĩ ĩno mwanake arambĩrĩria ũrigiti kwarĩ no kahinda arĩ na mĩaka 19. Thutha wa ũrigiti wa mĩaka 5 Harold nĩ acokire kwĩrwo atĩ cancer nĩ yathira. No ningĩ mwaka-inĩ wa 7 Harold nĩ ambĩrĩirie kũgĩa na mathĩna ma kĩhoma gĩtarathira na mageciria nĩ homa ya kawaida ona famĩlĩ kamwĩraga nĩ wega ekĩre nguo cia ũrugarĩ. No homa yaga gũthira biũ agĩthiĩ thibitarĩ rĩu ningĩ agĩkwo ũthuthuria akĩrwo na cancer ya mahũri. Akĩambĩrĩria ũrigiti na ũrigiti wa cancer ndũkoragwo wĩ mũhũthũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno na agĩũka ningĩ kũrĩkia ũrigiti ũyũ ndagweta wa cancer ya mahũri. Rĩu nake Mwakuro we mwene ithe agĩcoka nake kuonwo na cancer oro nake ya mũthiori. Mwakuro ena thĩna wa cukari. Ũguo ngathĩti ĩno rega ona ndathiaga thibitarĩ nĩ ũndũ ũngĩ ndathiaga nĩ kũmenya na thĩna wa cancer athiaga nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa moimanĩte na mũrimũ wake wa cukari. Thibitarĩ nĩguo erire ndagĩtarĩ nĩ akoretwo na thĩna wa gũthuguma akĩrwo nĩ ekũrorwo athũrimwo na agĩcoka kuonekana nĩ cancer. Akĩambĩrĩria ũrigiti kũrĩa mwena wa Mombatha ningĩ agĩcoka gũkũ Nairobi nĩgetha athiĩ na mbere na ũrigiti. No Mwakuro ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe no magĩthiĩte na mbere na kwĩyũmĩrĩria na mũriũ wake no mũrimũ ũyũ wa cancer nĩ mũrimũ ũmagagĩtie mũno no matikĩrĩ maragĩte mwĩhoko no mathiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra muoyo ihinda-inĩ rĩu. Arwaru a cancer kũrĩa thibitarĩ nene ya Kenyatta no gũkaya marakaya tondũ wa kũherithio nĩ SHA maũndũ-inĩ megiĩ ũrigiti wao. Arwaru nĩ maroiga ũrĩa maratinda thibitarĩ matekwamũkĩra ũrigiti tondũ SHA nĩ ĩroya ihinda inene mũno na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mathikũ mangĩgacoka gũtuĩka nĩ mekũheanĩrwo rũtha nĩgetha marigitwo. Ririkane ndũngĩrigitwo ũguo no mũhaka SHA ĩkorwo ĩkĩiyũkia maũndũ maku ma ũrigiti no rũtha rũrũ rũgaikara mũno arwaru no kũrora marwarĩte. Mũthenya wa iyo ũririkane
ririkane kwali World Cancer Day na muthenya uyu ni muthe wa kweruhia mihango ya kuhurana na murimu uyu wa cancer na gatheti ino ni yathiite kuria Kenyatta National Hospital no gatheti ino igithie thibitari nene ya Kenyatta yakorire arwaru methunanĩire matoe-inĩ na kwarwaru mari na kĩgirĩko no maithori maitaga arwaru matari na uteithio arwaru ta 20 kuratuĩka nĩ mari na maithori makiuga ũrĩa SHA ĩmagigĩte ona makoiga atĩ thamĩre twathamire kuma NHIF kwari mahitia manene muno tondu maundu mari mega hĩndĩ ĩrĩa mari rungu rwa NHIF maroiga SHA nĩ twĩkire kĩgirĩko SHA nĩ thĩna mũtheri na magacoka magatarĩria thĩna mũnene ũrĩa makoretwo makĩgererio nĩ SHA amwe ta mũthuri ũrĩa Tradition Manase nĩ mũthuri wa mĩaka 60 aya ti andũ hakuhĩ oimĩte o kũrĩa Kakamega ona gũkũ Nyairobi ndarĩ na kũndũ gwa gũikara na agĩũka gũkũ eciragia gũka arigitwo na ambĩrĩrie maũndũ maya matwarithĩtio no kuma hĩndĩ ĩrĩa okire kuma mũthenya wa Jumatatũ ndarĩ arona ũteithio rĩmwe thĩna nĩ rũtha rwa ũrigiti gũtuĩka atĩ rũtha rũu nĩ rũraikara mũno rũtaheanĩtwo rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ magacoka makerwo atĩ mĩtambo nĩ gwete mitambo ni hagukite na ni ningi mitambo ino yero ni gwete ugakora nethi kuithiete o andu makiragwo mitambo ati ni irithi uyu Manase ndoiga imete okuria Kakamega aroiga kuma muthenya wa Jumatatũ ndari ona urigiti okaga thibitari oro muthenya agatinda kuo o muthenya rugano no ruria rutha ningi hindi iria ningi tugutari rutha akerwo mitambo ni gwete no kuita araitaga maithori no kuhoha arahoha atoe gwikatia ona to uguo wiki no gero arua cancer mena gukuratuika aige ne kwirihira marehira besha kuma mihuko-ini yao aige kuratuika ari matakire na besha ni harambe mekite ari age ne kwendia mendete indo cia igathira niki tondu ni marakinya handu makero ati riu besha iria murarugamirwo nacio ni cia makero besha icio ni ciathira koguo makero ati we besha ciaku ni ithirite o ni mundu ni murwaru ni atindikitwo ni murimu agacoka akerwo besha ciaku cia urigiti ni ithirite ni ukuririkana President William Ruto mweri wa November mwaka muthiru ni igite besha cia urigiti rungu rwa SHA kuri arwaru a cancer ati mbeca ici nĩ ikuongererwo no bado gutire kindu kirigia kika mbeca icio itire ciongererwo arwaru no marathie na mbere na kwirwo ati mbeca cio nĩ ithirite aingĩ magagicoka muhuko makerihira mbeca cash aria matare na mbeca makendia kiria mundu ena kio aria angi mundu ageka harambe aria matare mbeca ici magagithinikana oro uguo ndeto eno ya SHA nĩ ndeto ithinakanĩtie arwaru aingĩ muno wa cancer thina nĩ ati cancer nĩ mũrimũ wĩ goro muno mutumia ũretwo Margaret Kanini aroiga SHA nĩ mũtiganĩirie mĩeri igana ona ta mĩeri na mĩhĩtũku erirwo ati mbeca ciake nĩ ithirite no riu ndari na mbeca arabatara ciringi 56,000 oro mweri cia dawa ndari kindu oro naki cancer emutigite atari na hindi ria athie kuria ndeto eno arero mbeca ciaku no aninire guku gwa SHA haya riu ndeto nĩ ciumbũkĩte ciore mũng'ethanĩro watemanĩtie memo kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC neno nĩ memo ĩrĩa matemanĩtie makĩonania atĩ kandarathi ya kambuni ya Smartmatic na rũhonge rwa IEBC nĩ monanĩtie atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩarĩ ho koguo maroiga kana gathĩti ĩno roiga kĩũndũ gĩkĩ gĩa kwerũhio gwa kandarathi gatagatĩ ga kamĩtĩ ya ithurano IEBC na kambuni ya Smartmatic atĩ ũyũ nĩ ũndũ warĩ ho na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩatũmĩte mũng'ethanĩro ũrarakwo na ũgathiĩ wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya IEBC nĩ kũratuĩka atĩ mũng'ethanĩro ũgĩtemania memo ĩno Marjan ũrĩa ũrĩkĩtie gũbutwo wĩra ari hau oririkano no wathitangagwo ati ni eruhitie kandarathi ino neragwo eruhitie kandarathi ino ategukuruhania afitha aria angi a kamĩtĩ ino ya ABC commissioners audio nao mariho no andikia mohoro ni merirwo maikare nja nigetha ndeto ino icirirwo keheri-ini Marjan gukamenyeka akieruhia kandarathi ino ari o wiki tondu commissioners aya erwa kamĩtĩ ino ya ABC ona matiara amure kambuni ino ndagwete ya Smartmatic ni kambuni ya kũrĩa Venezuela ni thukitie ritwa tondu kuria guothe maheanite technology kuria guothe maheanite machine cia gwĩkithia ithurano gũkũ guothe nĩ kũndũ gũkoretwo na thigithigi twambĩrĩirie ithurano cia bũrũri wa Amerika mwaka wa 2020 tugacoka ithurano cia bũrũri wa Uganda cirekekire o rĩu anyway macio mothe nĩ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrĩa gũcokera namba ya Bridge College ũcio auma muthuri ti Gatonye wa MBUGUA mena kuma kuria gwa Kameme kayo ka muingi agitukundia magatheti uria mekuhanaga muthenya wa umuthi asante sana ndodo wa gututambura na gutucagura tukumenyithie maria mamwe magatheti muthenya wa umuthi twacokia ngatho cia mwanya riu ndagika-ini ino ngurie na njira ya gitio kungikorwo ndo subscribe te channel-ini ino wambe woe ikinya riu ria gu subscribe channel-ini ino tondu gu subscribe ni gwa bata hindi yothe video teno iri koragwo ikiumira ni uri koragwo ukimenyithio automatically by YouTube na iri
ikoragwo ikiapia on your page nduri batara guthii go to search haria YouTube-ini na uri koragwo wi wa mbere kumenyithio ndagika-ini ino twambe turuge kuria mwena wa Ngeretha tuone muthenya weekend uria igukorwo ihana ni gukorwo na games igukorwo igithakwo weekend ino reke tuone uria cigukorwo cihana ririkana o ringi guku ni gwa kurana muthenya wa rucio fixture ya EPL itarie tao Manchester United ni gakorwo igithaka na Tottenham, Arsenal ni gakorwo igithaka na Sunderland ni mathaa ma thinacara cia hwaini, Bournemouth ikorwo igithaka na Aston Villa, Burnley ikorwo igithaka na West Ham, Fulham igakorwo igithaka na Everton, nayo Wolves ikorwo igithaka na Chelsea, Newcastle ikorwo igithaka na Brentford, naguo muthenya wa Sunday Brighton ni gakorwo igithaka na Crystal Palace, nayo Liverpool ikorwo igicererwo ni Manchester City. Macio ni mathaa ma 1:30. Reke tuone EPL uria ihana ndagika-ini 10 uguo. Arsenal yo mathite na mbere na gutongoria mena point 53, Manchester City magafuata mena point 47, Aston Villa niyo ina namba 3 ina point 46, Manchester United wanafunga ina bora na point 41, Chelsea ndagika-ini no mena namba 5 mena point 40 magatigana na Manchester United na point 1. Ririkana Manchester United ni gukoithaka na Tottenham muthenya wa rucio, kungikorwo ni gakorwo igicinda mubira ucio ni gakorwo igitiga Chelsea na point nyingi, kungikorwo ni gakorwo ikiremwo ni gakorwo ikirutwo thiini wa top 4. Reke tweterere tuone uria gugaikara. Liverpool ina namba 6 na point 39, Brentford igafuata point namba 7, namba 8 ni Sunderland, nayo Fulham yoka namba 9, Everton inafunga 10 bora makanyitanira point na timu ya Fulham magatigithukanio ni utiganu wa mabao kuria all the early mena utiganu wa bao imwe no ni thutha wa guthaka no Fulham ina wins 10 nayo Everton ina wins 9, nikio Fulham igoro wa Everton. Oguo niguo maundu mahana muthenya wa umuthi. O ringi gucokere na njagitio muno nguri ukorwo gi-subscribe channel-ini ino nigetha hindi yo yothe turikoragwo tukiruta video teno ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio maria marathie na mbere kuhanika. Gucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa gutucagura na gututambura tukumenyithia maria maumwe magatheti-ini muthenya wa umuthi. Ndire na undu ungi ngwenda kuongerera, ni tucemanie muthenya wa Monday. Nyambe ngwendithĩrie weekend njega na ihoirwo ni gikeno, rwendwo ni andu, wendwo ni indo na wendwo o hamwe ni mwene nyaga. Tupatane hapo Monday. Asante sana, kwaheri.